Good morning, ngakihoka maundu mothe no marathie na mbere wega na hihi Epic Tours ni mwakorwo mukimenya maundu maria mamuhaririirie na maundu maria tugukorwo tugiteithiriria mbeũ njithi umuthi thiini wa tabarira itu tugire no nginya tuguteithia mbeũ njithi nginya mwisho tondu ni urakionire githomo kiria kieru kirokire ni gigukorwo gikihingura ciana icio muno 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 maundu megie kwirutira wira na moko mao matige kurongoreria gukorwo makiandikwo wabici no aya me gitagati-ini kuma class 2 kuma class 3 aria mategukorwo magithomithio na nginya andu aria mararikirie 844 matire mamenya hakiri-inĩ ciao uria ungihota kwihingura na nigetha ukorwo ukiandikana ni urakiona kambuni ni nini muno andu aria othe me kambĩ-inĩ maikarite anake na airĩtu na muno muno anake maugaga gutire mawira tondu ni mathomire na nikio mathire thiini wa kunyua njohi amwe makioya micinga amwe makioya makiingira thiini wa ndawa cia kurevia airitu nao marauga no ma sponsor tondu gutikire na wira megwika atia na matiathomithirio kwiigira mawira mao ni thaa ici tukumahingura ta aciari ta andu a kanitha nigetha makorwo makimenya atiriri atongoria othe nigetha mamenye atiriri to nginya wandikwo nigetha ukorwo wina mbeca no wiyandike na nikio wonaga ona matua kwiyandika mathiaga makeyandika wira uria uria ungi ahingurite uyu endia marigu nake agoka akara marigu hau make makahoha othe magabutha magakorwo matire na undu magakorwo magikua ngoro kwina mieke miingi no muthi nikio tukiri na mundu gwitwo George Mwirigi wa Tamasha Paints ni mwari nake wiki iyo ingi tura aratwira atiriri thutha wake wa kuhingura kambuni na akithondeka rangi muno ri ni acokire guthie akiona ikinya riu ringi angihota gukorwo agiteithiriria mwana ni riku ikinya riu ringi no akorirwo agithoma tondu we ni athondekaga marangi angiteithiriria anake aitu gukorwo mena umenyo wa guthondeka rangi ucio ni ari maheaga products iria ithondekaga rangi na macini no wendagia koguo mwana no oke athome guthondeka rangi na acoke athie kwao ethondekere rangi na ambie kwiyenderia na ethondekere kambuni yake ona amite ritwa ringi kana ritwa riake no mbere ndaya ri reke twambe tumunyite ugeni. Good morning George. Thank you uhoro waku mwega biũ kwanyu kuhana atia? Ni kwega biũ no kambura karanjĩrĩrie kura ira iti kega ni kega muno. Umire mwena uriku? Ndauma umuthi mwena wa Ngara. O haha? O ha niho ikaraga? Ĩĩ niho njikaraga. Inyuĩ mũikaraga Nairobi. Rĩu rĩ ndũkĩambe ũgeithanie George haha nĩgetha twambĩrĩrie. Ĩĩ nĩ ndauga nĩ thank you nĩ gũka gũkũ ndĩrakeithia athikĩrĩria othe ha Kameme TV ngĩmera makorwo me stand by na kũmenya mohoro wa wĩra ũrĩa ũrathiĩ gũteithia mbeũ njĩthĩ nĩguo tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere kũnyitana moko tuone bũrũri witũ nĩ wakũra na nĩ wathiĩ na mbere. Umĩte Embu? Mĩrũ. Mĩrũ. Mĩrũ mũgeitha nĩkuo kwa ndakeithia andũ a Mĩrũ mũno ndamera mathiĩ na mbere kũnyita Kameme TV. Mĩrũ ha? Mĩrũ kũndũ gwĩta Mĩrũ North Imenti kũndũ gwĩtagwo Gĩaki itũra rĩtagwo Kĩrĩma Itune. Mĩrũ nĩ kũrĩ aini? Thaa ici aini manjĩrĩrĩtie gũka mũno. Makaira rwĩmbo ta rũrĩkũ? Ĩĩ nyĩmbo nĩ nyingĩ. Mũini ũmwe mũmĩrũ ũĩ nĩ ũrĩkũ? Ciĩ nguo. Karis tu wanyu. Karisi nĩ wa Embu. Nĩ wa Embu. Ciĩ ya Mĩrũ ciĩ o rĩu. Hakuna. Wathiĩ FB nĩ ũgũciona. Nĩ iroka mũno mũno mũno. Aya, rĩu rĩ nĩ ndakena mũno George nĩ ũndũ waku gũka na nĩ ũkoretwo wĩna ngoro ya gũteithia mũno a mbeũ njĩthĩ na mũno mũno anake. Ndĩraragia na kairĩtu kangĩ ngamera inyuĩ ndiũĩ mũkahikio nĩa tondũ nĩ maregire kũruta wĩra na angĩ matirĩ na ũhoro wa gwĩciria ta mũthuri. Thĩna wa anake nĩ kĩ? Reke njuge thĩna wa anake kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno mũno nĩ nguga nĩ aciari itũ. Nĩo maratũma ciana ikorwe matiraruta wĩra tondũ niĩ no njuge ũrarora ũkona ciana iria nyingĩ irathiĩ njohi-inĩ mũndũ nĩ arathiĩ thukuru nĩ arona mbeca cia kũthiĩ thukuru akathiĩ njohi-inĩ agakorwo na girlfriend wakorwo nĩ mwana akamũtwara out araruta mbeca kũ arĩkia thukuru rĩ hoi arathiĩ kwandĩkwo obici-inĩ arathiĩ kũ lakini nĩkĩo ndĩrenda kuga wakora mũciari mwana nĩ arĩkia form 4 nĩ athiĩ atirenda kũthiĩ college wĩra wa thirikari wanjĩrĩria kwandĩka no ũrona mũciari arata mbeca magiri magana arakonio nĩ ũndũ wa kwethera mwana wĩ mwana wĩra atĩ wa jeshi wa jeshi wa borithi wa UN ũgakora mbeca icio ũrothira kwethera mwana wĩra mbeca icio no ũmwĩkĩre ũmũigĩre biacara njega mũno na akorwo nĩ arathiĩ na mbere Nĩ agaciethera wĩra. No reke ngũrie atĩrĩrĩ, George, mwana ũtoĩ ũtabundithirio thukuru gũtwarithia na mbere biacara rĩ, aciari mena biacara no matitwaraga mwana hau tondũ nĩ kababa na kamami gatiga ona nguo matiĩhũragĩra nginya cia thĩinĩ mahũragĩrwo nĩ mũirĩtu. Mwana ũcio kwambĩrĩria biacara ambĩrĩirie ha agĩkorwo nginya ndathomithĩtio? Reka ngwĩre atĩrĩ, ona ithuĩ twĩ biacara-inĩ rĩ, tũtaciarirwo tũtabundithĩtio biacara, nĩ gũkorwo maica ũkona haha ndirĩ na bath, ndirĩ na njĩra ĩngĩ, no kinya nyene menye ũrĩa ngwĩka ũhoro wa mũtũrĩre wa maica. Tondũ ũrarora ona nĩ ũrakora aciari aingĩ mena mbeca, lakini ũgakora bahati mbaya mũciari nĩ athiĩ, nĩ atiga ciana. Nĩguo. Ũrakora ciana ona kũmanĩnji mbeca iria irakorwo nĩ thĩna nene. Matingĩhota. Matigũhota. Atĩ aciari mangĩkua mena biacara mũciĩ ũcio nĩ wa thĩna. Nĩ wa thĩna. Tondũ ciana irathiĩ ndawa cia kũrebia, marathiĩ raha, ũgakora rĩu onao nĩ manjĩrĩria kũragana kĩ nĩ ũndũ mũndũ nĩ arathiĩ kuoya renti ĩrĩa ya building ĩrĩa ĩrĩa atigire, ũngĩ nĩ arathiĩ Wanjĩrire George, ciana ciaku ũthiaga nacio wĩra-inĩ ũgacionia wĩra ũrĩa ũrutaga. Ĩĩ, niĩ ciana ciakwa nĩ ciũĩ wĩra wa dadi, nĩ ciũĩ, nĩ cithiaga harĩa, nĩ marageria kũmenya mũno mũno. Na niĩ nyendaga ona ciana cia jirani nĩ meraga weekend rĩrĩa ndĩrathiĩ wĩra, meraga ũkai tũthiĩ. Rĩrĩa mathiĩ thukuru, kathiĩ kamera wakorwo nĩ rangi tũrapack. Ũtukanagio ũũ. Ũtukanagio ũũ, gwĩkĩra rebo, kũpack. Rĩu magakorwo marathiĩ na mbere kũmenya ũhoro ũrĩa gũkũthiĩ. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ndakena kũrĩ ũndũ wauga wa bata mũno na nĩ ndawĩciria na kinyi mũno atĩ aciari aitũ mateaga tondũ kũrĩ mũtumia na gũkũ ũguo Nyandarũa endirie mũgũnda nĩgetha atware mwana wake atuĩke jeshi, agĩcoka akĩmenya mbeca icio ciothe ciarĩ cia maheni na ikĩiywo. Ko mũtumia ũcio nĩ oete mbeca icio atware mwana kothi rĩ, ũgĩ ũcio ũngĩrĩ o hakiri-inĩ ciake. Na nĩkĩo ũkire nĩgetha ũtwĩre atĩrĩrĩ, wĩna thukuru wa gũthomithia ciana gũthondeka rangi. Ĩni. Wambĩrĩirie Tamasha kambuni rĩ? Ndambĩrĩirie Tamasha kambuni 2010 na ngĩthiĩ na mbere wĩra ũgĩthiĩ na mbere ũgĩthiĩ na mbere, ngĩona nĩ wĩra mwega. Na ngĩona nĩ mbatirĩte gũkorwo kambuni ĩyo ya rangi, reka njuge tũtirĩ na andũ a kũruta wĩra. Nĩ inya mũno mũno. Thaa ici huge ndĩrenda andũ twendi makũthondeka rangi, makwandĩka. No nine mĩeri 3 tionete mũruti wa wĩra. Matiendaga. Gũtirĩ andũ tondũ kambuni iria nene cianjĩrĩirie wĩra cingaga handũ biũ matikaume kũrĩkũ. Na andũ harĩ nao matikoragwo na akiri hakũmenya nĩkĩ kĩu mareka rĩkũ. Nĩkĩo rĩu tũrambĩrĩria atĩrĩrĩ, thukuru rĩ, nĩgetha mũndũ oke thukuru ũcio ũmuonie, ũmuonagia kĩ rĩrĩa mwana oka thukuru? Okaga hau rĩ, rĩrĩa mũndũ hoka harĩa kũmenya ũhoro wa rangi, tũmũthomithie, ĩyo nĩ kozi ya jua kali. Ĩyo ĩtĩrahitaji indo nyingĩ, ĩyo nĩ akiri yaku. Nĩ hakiri cia mũndũ, hatirĩ maratathi ma thukuru. Hatirĩ maratathi ma thukuru. Tondũ onawe harĩa nĩ ũmenye maĩ, hĩna nĩ ngirathi ya maĩ, tũbatirĩte gwĩkĩra kĩkende ĩtuĩke chai. Nĩguo. Yatuĩka chai rĩ, tũbatirĩte gwĩka atĩa? Tũmĩpaki. Na thogora ũrĩkũ? Na thogora ũrĩkũ? Haya, kothi ĩyo mũndũ egũthoma thikũ mĩeri ĩigana? Ona wakorwo wĩ mũndũ mũũgĩ, mũndũ wa kũnyita na ihenya, mweri ũmwe nĩ enough. Only 1 month. 1 month. Na nĩ tũgũkwethera wĩra tondũ thaa ici twĩna kambuni nyingĩ tũrathiĩ kũhingũra. No tũrenda gũkorwo twĩna andũ aitũ a kwandĩka. O, a kwandĩka. Ĩni. Nĩgetha mũthiĩ mũgĩtambaga mũgĩtheremaga. Tũthiĩ Kothi ĩno rĩ, mũndũ, mũciari mweri ũcio ũmwe rĩ, mũciari ekũrĩha kĩ? Ti mbeca nyingĩ, nĩ ngiri 40. Na tũrehe mwana andũ a gũkoma, aramwethera indo cia kũrĩa peke yake. Na twa arĩkia ĩ, no ithuĩ tũramũhe wĩra immediately. Wow. Tũtira tondũ thaa ici twĩna kambuni tũrathiĩ kũhingũra Meru, Nyeri, Utawala, Ruiru, Ruitoktok, Naikuru na Naivasha. Ta njĩra atĩrĩrĩ nĩgetha nyite wega. Nĩ Gĩkũyũ gitũ na kĩanyu gĩkoragwo gĩtiganĩte. Wauga atĩrĩrĩ, Mwana arĩhĩrwo kothi ya mweri ũmwe, mũciari arĩhe ngiri 40. Arĩha ngiri 40 rĩ, hagũkoma nĩ inyuĩ mũramũhe, no irio nĩ mũciari ũrĩmũrũgĩra, koguo ndarĩrĩhaga hagũkoma. Arĩkia mũmwandĩke wĩra immediately, gũtirĩ handũ agathiĩ. Gũtirĩ handũ arathiĩ, na akorwo nĩ arenda kũthiĩ kũhingũra wĩra wake, nĩ tũkũmuonia ũrĩa akuona matiro ma gũthondeka rangi, nĩ tũkũmuonia ũrĩa akuona machine. To kinya ti lazima tũkũhe wĩra. Koguo no ende gũthiĩ kwĩyandĩka, tuge mũndũ arenda gũthiĩ kwambĩrĩria kambuni ya Nyandarua, nĩ mũkũmuonia gũthondeka rangi, mũmwendagĩrie material na macini mũmwenderie. Wow. Niĩ nĩ njũĩ wĩna kĩũria mwĩroreri, na nĩ njũĩ nĩ ũrenda gũthiĩ na mbere na kwaranĩria na George Mwirigi. Niĩ ngũragĩria o iria ingĩhota, no tondũ ndirĩ gũtirĩ kĩmenyo ũmwe ũtũraga rĩ, nĩkĩo ngũheaga kamweke ga kũria, ga kũhũra thimũ ũrie kĩũria kĩrĩa itanoria. Mbeũ njĩthĩ mahingũke mĩtwe, matige gũikara ũguo, nĩgetha airĩtu aitũ makorwo makĩgĩa na athuri meyũĩ, menyitĩtie. Nao athuri ciana citũ cikahikia atumia mena kongocete, matikanakorwo makĩhikia slay queens. Rĩu rĩ, nĩ njũĩ wĩna kĩũria, hũra thimũ kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ magũrũ-inĩ ma TV yaku, nĩgetha mwaranĩrie na George, na nĩgetha mũkorwo mũkĩmenya na atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩu kĩngĩ itanahota gũkorwo ũkĩmũũrĩria, kana nĩkĩ kĩu kĩngĩ itanahota gũkorwo ingĩũria George, na nĩgetha mũkorwo mũkĩnyitanĩra. George, airĩtu nao no maragĩthondeka, to maragĩbundithio kana nĩ wanake mũtheri? Ona airĩtu, ona ũkĩthiĩ Naivasha, e mũirĩtu ũmwe wakaga rangi hau. Wow. Na ndiũĩ hamenyeire kũ. Tareke reke twambe tuoe thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. We. Kariũki. Yũyũ. Wakĩrwo atĩa wa maitũ? Gũtirĩ na ũru, kũhana atĩa? Gũtirĩ kaũru gũkũ ngorana mathĩra ĩ. Nĩguo nĩguo. Matikana ngoma mũndũ na ngoro ndũrĩ ta kĩ. Ngeithĩria mũthuri ũcio. Nĩ ageithĩke rwa geithio. Nĩ ndaigĩthĩka mũno. Tũrenda gũkĩũria tũngĩkuona atĩa ta gũkũ mwena ũyũ wa Nyĩrĩ. Nĩguo. Ana kĩkĩra tũngĩkĩmũnyita ĩ. Nĩegũtwĩra obici ciake harĩa irĩ. Tondũ twakĩigua kawĩra kega mũno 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 mũno. Nĩguo nĩguo nĩguo. Thank you Wawerũ. Geithĩria ndũngũ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci. Nĩngũmũgeithia. Reke tuoe thimũ ingĩ na nĩgetha please mũndũ ũrĩa ũtarĩ na kĩũria kĩa George areke ũrĩa wĩna kĩũria orie. Hello. Hello. Hi. Wangeci. Wangeci. Ndĩ Mombasa ona njĩtagwo Wangeci. Wow, Wangeci makoragwo marĩ ega mũno. Ĩtiguo twĩhũrĩre ndebe? Ĩĩ nĩ rĩma nĩ ma, ndakena nĩ gũkũnyita ndĩ Mombasa, njũragia ngakũnyita rĩ. Ĩ atĩrĩrĩ. Ehe. Ndĩroria ũhoro wa rangi wa mwanake ũcio rangi Mombasa, kana kwĩna company mahingũrĩte Mombasa. Nĩguo. Na mangĩenda kana no nĩ marabundithia, ona ndĩ mũtumia no nyende kũmenya ũhoro wa rangi. Ndĩrona arĩ wĩra mwega mũno ndingĩhota kũruta. Nĩguo nĩguo, nĩ egũtwĩra. Ĩĩ na atwĩre atĩrĩrĩ. Ehe. Kana no magĩtũthomithia online twaremwo nĩ gũkinya na kũu mĩena ya Nairobi. Nĩ egũtwĩra arĩ o haha, nĩ egũtwĩra. Ĩĩ ndakena nĩ gũkũnyita, nĩ wĩra mwega, nĩ tũkwendete andũ a Mombasa. Thank you mũno, nani nĩ ndĩmwendete Wangeci, mũrorathimwo. Okay, thank you. Tuoe thimũ ĩngĩ, tuoe thimũ ĩngĩ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Hello. Hello. Hi. Hi. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Ndĩraria kuma kĩrĩa-inĩ mathiaga. Ehe. Ngugaga ĩyo nĩ ya TV. Gatheca kũhana atĩa? Gũtirĩ na kaũri. Ũrenda kũũria George kĩũria kĩrĩkũ? Ngwendaga kwĩra mũirĩtu atĩrĩrĩ. Ehe. Thĩna ũmwe wa anake wa athuri kana anake a Kenya rĩ. Nĩguo. Nĩ kwenda kũheo. Nĩguo. Rĩu kĩrĩa ngĩenkarĩria andũ rĩ, matige kwenda gũtegemera kũheo, mategemere kũhũthĩra hakiri ciao. Nĩguo nĩguo. Arabu handũ ha marũa rĩ, nĩ ndũĩ ta rĩu Kenya marũa marĩ goro. Agerie gũtarĩria andũ nĩ ũndũ wa license. Nĩguo. O mũndũ ahota gũkorwo na capital athiĩ kũrĩhia license ĩkagĩa na system nene. Nĩguo. Mũndũ akorĩa hau njĩra na kothi yake. Nĩguo nĩguo. No ngũkĩmwĩra keep up. Thank you. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ĩmwe, ũcio nĩ ekwĩiguaga, ũcio nĩ ekwĩiguaga. Reke tũkorwo tũgĩcokereria na nĩ njũĩ nĩ tũkuoya ndũmĩrĩri igĩrĩ kana ithatũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria. Kũrĩ mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, muonekaga kũ nĩ ũkũmwĩra ũkĩrĩkĩrĩria, na hihi ũhoro ũcio wĩgiĩ marũa na license nĩ wakorwo ũkĩũrio, na Wangeci nake arakĩũria kana nĩ mũrathomithia online andũ a Mombatha. Reka tuge, reka twambe tũcokie kĩũria gĩkĩ kĩa online. Ĩno kũthondeka rangi nĩ hinya mũno. Nĩ practical. Ĩni. No nginya ũkorwo hau. No nginya ũkorwo hau. Tondũ no nginya ũkorwo na formula. Formula nĩ kĩndũ kũmenya Ũbatirĩte gũkorwo ũkĩhũthĩra kiasi kĩng'ana chemicals cia gũkorwo ũkĩthiĩ na mbere kenda one ũmbe gwota kũmenya rangi ũrĩa ũkwendaga nĩ na ũrĩ karerĩkũ Na karerĩkũ. Maĩ maigana atĩa, rangi ũigana atĩa, nĩgetha akĩyonere hau. Na hihi nĩ wakiuga atĩrĩ, no ũkorwo ũkĩmũcokeria Wangeci atĩrĩrĩ, mwauga mũrarĩhia 40,000 mweri ũmwe na cia gũkoma ciĩ hau. Ĩni. Ĩtiguo? Ĩni. Ndacokia. Nĩ wacokia. Haya, oria atĩrĩrĩ, nake ũyũ ũngĩ, license na gwĩciria kwĩ mbeũ njĩthĩ matige kwenda kũheo gũcinwo kĩni, no ũmarĩrie. Ĩĩ, au mũno mũno nĩ ndakena mũno nĩ kĩũria kĩu mũndũ ũcio oria. Reka njuge mbeũ njĩthĩ njĩthĩ rĩ, mena thĩna mũingĩ mũno mũno, tondũ matirenda kũruta wĩra. Kũruta wĩra, na wĩra no wĩra. Kũthiĩ obici ti wĩra. Wĩra nĩ ũrĩa macinani wa ũgakora, tondũ thaa ici nĩ ũrona andũ aingĩ mũno mũno. Kwanza nĩ ndĩrakena mũno mũno, tuge ta rĩrĩa ũrona reri ĩrathondekwo rĩ, nĩ ũrona ciana nyingĩ iraciumĩria arĩa kenda mone wĩra. Na njigagua ũru mũno rĩrĩa ndĩrakora ngona andũ mathiĩte aingĩ aingĩ gwetha wĩra harĩa, ũkona nĩ marengwo, angĩ magacokwo, angĩ makaheo wĩra. Reka njuge ta wĩra ũcio wa kũthondeka rangi nĩ wĩra mwega mũno mũno, tondũ gũtirĩ na andũ aingĩ. Thaa ici nĩkĩo ndĩronere twĩna thĩna ya kwetha andũ, tondũ tũrathiĩ kwetha andũ kambuni iria nene nene, na mũndũ wakora kambuni iria nene ararĩwa mũcara mũnene. Rĩu ithuĩ kũmũrehe gũkũ ĩ, ũgakora twĩna changamoto, tondũ tũtigũhota kũrĩha mbeca iria nyingĩ. Nyingĩ. Ngĩona nĩ wega tũkorwo tũrathomithia andũ aitũ na tũkorwo tũramahe wĩra andũ Andũ aitũ. Andũ aitũ arĩa tũrakorwo tũkĩthomithia. Ta Rezex, no njĩre mũndũ gũtirĩ thaa ici nĩ ũrona ona Huru nĩ augire handũ makorwo ciana njĩthĩ, youth, makorwo makĩruta wĩra, makorwo nĩ marateithĩrĩrwo akorwo nĩ kambuni kuona nĩ wona Rezex marũa na njĩra nguhĩ. Rĩu no njuge nĩ tũrateithia mũndũ, na mũndũ wothe hakorwo mũndũ nĩ arenda kũhingũra, no tũmwe ona rĩtwa kambuni itũ Tamasha, akorwo akĩhũthĩra kamũira akorwo nĩ athondekete George, yake. Thĩinĩ wa Tamasha rĩ, kĩroto gĩaku nĩ kĩrĩkũ? Kĩroto gĩaku ta mwene Tamasha nĩ kĩrĩkũ? Ndĩrenda kuga nĩ tama ndĩrenda ta maono makwa ma Tamasha, ndĩrenda gũkorwo kuona andũ nĩ makorwo mena mawĩra, tondũ tũkarora rangi iria nyingĩ rĩ, kũrĩ andũ mara import ona rangi kuma China, na ũgakora rangi iria cia China nĩ ũrakora ona ciĩna chemical cirarehe cancer. Rĩu tũgakorwo tũkĩthondeka citũ haha rĩ, ũgakora Nyĩrĩ kwĩna kambuni yake, Murang'a nĩ tũgũkorwo na mawĩra maingĩ, na youth nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe wĩra. Ona wakorwo wĩna ndiwe yaku nene, no ũkorwo ũrathondeka rangi ha rĩtwa rĩa ndiwe yaku, ũkorwo wĩna woti wa kũthondeka rangi waku, ũkorwo nĩ tondũ rĩrĩa wanjĩrĩirie kũthondeka rangi nĩ ũkwandĩka imwana arĩkũ. Nĩguo hau. Nĩ ũkuoya, tondũ ũtingĩhota gũkorwo ũkĩthondeka Nĩ gĩko twaigua kĩaku. ũhoro wa licenses, na we nĩ ũgĩkoretwo biacara-inĩ gwa kahinda, George, na nĩ mũgakĩmenya ũrĩa thirikari ya Uhuru nĩ ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria mũno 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 ahũri a biacara, tondũ nĩ ĩrakĩenda gũkorwo ĩkĩmoya igũrũ. No nĩ maũndũ marĩkũ ta ahũri a biacara mũngĩenda marorwo nĩ thirikari nĩgetha mũnyihanyihĩrio mũrigo? No njuge maũndũ maingĩ mũno mũno thaa ici kwĩna, reka njuge ona Ũndũ wa mbere. Ĩni, ũndũ wa mbere ĩ, andũ aingĩ mũno mũno mekaga ũguo ĩ, maituĩte mokaga makamenya George ena kambuni ya Tamasha. Wokaga andũ maroka makauga nĩ manehema nĩ maki na nĩ mokaga magakorwo makiuga nĩ manehema maki, ũgakorwo marenda kũgũtishia kĩ. Twĩna changamoto nyingĩ mũno tondũ wa matapeli. Thank you. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩgĩa na ihinda rĩngĩ, na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, Tamasha Paints rĩ, kiugo kĩa mũico mũkoragwo kũ, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie, tũrenda gũkorwo tũkĩhiũka igoti-inĩ. Ĩĩ, reka njuge Tamasha Paint tũkoragwo harĩa Kangundo Road, harĩa Chokaa, hau opposite kĩthĩnjĩro gĩkoragwo hau. Kangundo Road kũrĩa Kayore ũgĩthiĩ Chokaa. Ĩĩ, nĩ Harĩa ũgĩthiĩ Kayore. Ruai bypass. Ruai bypass. Ĩni, tũkoragwo hau hau opposite kĩthĩnjĩro kĩ hau, hau nĩho tũkoragwo.